Thibitarĩ-inĩ wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a mũingĩ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene o mũndũ arĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. Andũ othe akũrũ na arĩa mararega gũka gũthecwo mathecwo tondũ gĩkĩ nĩ kĩng'ũki gĩroka gũtũnina na mũndũ wothe atige kwenda itherũ rĩa kwaga gũka gũthecwo. Ona tũtirenda kũigua rumors icio ũrĩa andũ marahangaga mbere nĩ tondũ ona gũkũ ngĩrora nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno nĩ kuona mũrimũ nĩ ũingĩrĩte gũkũ marĩ thabu-inĩ nĩ mũingĩ mũno. Mbica ta ĩno noyo yatinda ceceni-inĩ itiganĩte, andũ amwe makĩroka ona mbere ya thaa 11 cia rũcinĩ. Gũkũ njũkire thina thaa 11 tigĩtie kuota na ndakĩheo namba 164 na kinya rĩu nĩ njĩkĩrĩtwo kompiuta-inĩ. Gwĩciria the community nĩ mamenyete infection nĩ igũrũ na nĩ monete mũndũ wĩna COVID before kwarĩ corona gũtirĩ. Rĩu nĩ moing'ania nĩ ararwarire. Rĩu magetĩkĩra maigua cindano nĩ yoka magoka. Kĩharo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gavana Nyoro akũrugũragia mĩhang'o ya gũkinyĩria mũingĩ njanjo kuma na ũingĩ mũnene wa andũ ona gũkĩra ũrĩa makwĩrĩgĩrĩirwo. Andũ 2,500 na ũngĩrora nginya thaa ici nĩ gũthecetwo andũ 1,500 ũguo na no andũ no maroka makĩongererekaga. Nĩ ingĩũria matereba othe arĩa tũraruta wĩra ũyũ moke mathecwo tondũ ndĩna my brother ũgereire haha na nĩ arakaya mũno. Mĩthako yothe tũke tũheo vaccine nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũcio, tũhote kũruta wĩra witũ twĩ free. Gavana Nyoro akĩũria mũingĩ wa Kiambu gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria na wendo, akiuga ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 ciũkĩte marenda mũigana wa arĩa mahetwo njanjo Kiambu ũkorwo ũkinyĩtie andũ 200,000. Population yetu ni 2.4 million people. Wale ambao wako na umri wa 18 and above are 1.4. Kwa hivyo tunatarajia tukiendelea na hii mpango ikifika December 80% ya wale ambao ni 18 and above watakuwa wamekuwa vaccinated. Ũingĩ ũyũ wakĩrĩirio nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mũthia wa ihinda rĩrĩa thirikari ĩrahete aruti ayo a wĩra gũkorwo mamũkĩrĩte njanjo, arutani magĩkaya nĩ kwaga mweke wa kwamũkĩra njanjo. Walimu wetu hawangestahili waje hospitalini. Tulikuwa tumeomba Wizara ya Afya na hata kule Nairobi kwamba Wizara ya Afya ingetoa amri kwamba walimu hawa ni wengi na wanahudumia watoto shuleni wadungwe sindano wakiwa kule shuleni badala ya wao kuja tena kurundikana hapa. There is also a possibility ya kwamba wale walio na corona watasambazia wengine ambao hawana. Nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya gũkinyĩria andũ njanjo, thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩranĩire kuongerera ceceni iria iraheanĩrwo njanjo kumagia 800 nginyagia 3,000. We are mapping out areas with high population densities and shall be conducting our outreach services in these areas as well. Nginyagia rĩu njanjo milioni 2 nĩcio irĩkĩtie kũheanwo gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 781 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.